njugaga undu nyonete ni kaingĩ ndikwĩraga Monica ng'ano ciene nĩ ciaku ameona mengi kuici kwingi kuona mengi huyo nginya magĩciarĩte kana ndakwĩrĩti kĩndũ ndimuhoere bado o wega ona kana kau hoere gathome wega gatikatahe thĩinĩ wa generational curse no koragia kana kareheirwo fithi ndũngĩtinda ũgĩkinyĩra na kũu no rĩrĩ ndũkanagirie mwana aciarĩte athomithio ndũkanagirie nĩ ũgũtũma ici ciaku ciage kĩrathimo to gatia applyire gekorire kuona gaikoraga kĩmwĩta dadi no kĩrĩa kĩndakaria na ngenda gũthiĩ na nyagunyũ nĩ mũtumia ũkuaga nĩ ũndũ wa relationship ya mũthuri na mũhiki agathikwo agakua kana akarwara akerigwo